maria tukuharireirie Inoro hwaine. And as the family comes to terms with the loss, we are all asking everybody, including the press, the media, everybody running the social forums, please kindly allow the family some privacy during this very difficult moment. We'll be able to issue a formal communication hopefully by tomorrow. Family ya uria wari muikaririgitu wa IEBC Wafula Chebukati kuga ni kuheana mwerekera wa riria kahurukio thutha wake gukua utuko wa gukia umuthi. President Ruto gutongoria mbuto ya atongoria gucakayana family ya Chebukati. Agikorwo tutikucokerio marihi macio maria ma insurance maria mandu aria turikitie kurigita na kumateithia ni kurehe thina mwisho ni tondu thibitari ndingihota guthie na mbere na gutungatira kirindi kiria kirwaru. Kama wewe ni bishop, chunga leni yako, linda mioyo yetu, kwa sababu sometimes it's very difficult when you rattle people not to answer you back, sometimes in a manner that is not appropriate. Thirikari na kanitha kung'ethanira o ringi iguru rigie murugamo wa kanitha hari kuruta thirikari mahetia. Na turi na ripoti ya mwanya igi ugacirithia wa maria maturigicĩirie na njira ya kuhuthira wega giko kia bao. Na toguo twambiriria ti muthenya mwega muno makiria mwiroreri wa Inoro TV ari muthenya wa gatano tariki 21 mwaka ni wa 2025 mweri wa keri ariria tugitigirwo ni muikaririgite wa IEBC wa hau kabere Wafula Chebukati thiini wa ripoti citu tugukorwo tugikumenyithia maundu uria makorirwo magiikara no mbere ndanda kugeithia ndakunyita ugeni thiini wa mohoro ma Inoro hwaine tukumenyithia maria matinda makihanika na ngehoka kiumia giaku kirari ukiega muno makiria nie njitagwo Gishimo Joseph tugukorwo tugiteithania wega na Lizo Wangari uria ni mwathiriri na njira ya ciiko urerorera we mwena uriku. Tukiambiriria ni ati Wafula Wanyonyi Chebukati riu ni akuite na kuringana na family yake arakuire thaa 5 cia utuko wa gukia umuthi wa kana akiamukira motungata ma urigiti thibitari-ini wa Nairobi ona gutuika maugite ati family yake ni megwicurania hihi kana ni megutafanio thuthuria wa miri na niguo kumenyeke gitumi gia gikuo giake thegia wa gukorwo ari murwaru gwa kahinda. Oho ningi kuhitukira Eric Wafula uria ni mwaria wa family riu ni moretie muingi gwitikira makoro magicaka ya Chebukati na thayo na witheme gutambia ndeto ciothe cia muhuhu nenda-ini. Jenga wa Wamboi no ratwambiriria na ripoti ino. Thaa 5 cia utuku muthi wa kana niguo ria wari muikaririgite wa commission ya ithurano na mihaka IEBC Wafula Wanyonyi Chebukati akuite kiamukira motungata ma urigiti thibitari-ini wa Nairobi na kuringana na family ni thutha wa ndwari ya ihinda. He had been unwell and he was in hospital. He passed on just about 11 last night. So I guess that part of the communication that we're giving out will be the cause of death and all that. But for the moment, please don't speculate. Yeah. And for the moment, please don't allow them to say anything. The one now who is only allowed to speak now on behalf of the family. Matongoretio ni ario ake Jathan Wafula na Emmanuel Wafula moretie muingi wabioreke mashakae na thayo na aria marahujia ndeto cia muhuhu na itarejikire mukonde maunire kanu ithigi. That we are all saddened with the loss, and as the family comes to terms with the loss, we are all asking everybody, including the press, the media, everybody running the social forums, please kindly allow the family some privacy during this very difficult moment. We'll be able to issue a formal communication hopefully by tomorrow after the family has had a meeting. No thengia ya gukorwo Chebukati arari murwaru kwa ihinda, family yo yugite ni mekuiguana kana ni meguthie na mbere no thuthuria wa mwiri kumenya kiria kiracungiriirie gikuo giake.
The family is yet to make a decision on whether they will do a post-mortem. Those are part of the communication I say we'll do tomorrow. So once the family has made a decision on whether they want to undertake a post-mortem, and once the family has also had time to talk to the doctors, then we'll be able to explain to the nation what may have caused his death. But at the moment, we have not had that meeting with the doctors, and the post-mortem, we have not also made a decision on whether we carry out a post-mortem. Ona kuhana uguo gutiri mutongoria wikinyitie mocarä ĩyo otiga arĩa maheanĩte ndũmĩrĩri ciao cia macakaya kũhĩtũkĩra nenda. Nĩ ũmwe wa atongoria arĩa manaikarĩra kĩmwe gĩa iturwa iria hiũ mũno bũrũri-inĩ wa Kenya, na ũtongoria wake hamwe na matua marĩa anatua arĩ mũikarĩri gĩtĩ wa komishoni ya IEBC mĩaka ĩyo ĩtandatũ ĩgũtũrwo ĩririkanagwo mabuku-inĩ ma kĩririkano na tũnua-inĩ twa Akenya. Ngĩribotera Inooro TV kuma mocarĩ ya Lee mũciĩ mũnene wa Nairobi, njĩtagwo Njenga Wambui. Thegio Jega, na tũrĩ o riboti-inĩ ĩyo nĩ atĩ atongoria horo ũndũ ũmwe na Akenya matiganĩte kuma nenda-inĩ nginyanagia kũrĩa matũũra-inĩ no mathiĩte na mbere na gũcakaya ũrĩa warĩ mũikarĩri gĩtĩ wa IEBC Wafula Chebukati, na ciugo thuranĩre aingĩ ao mamũcakaĩte ta mũtongoria ũrarĩ na mĩrũgamo mĩrũmu ũtekũmakania mĩrurumo ĩrĩa ĩrathamaka ya kĩũteti, na ningĩ mũndũ ũrarĩ na ũcamba ũigĩrĩrĩki na wendi wa bũrũri wake wa Kenya. Gĩtonga Wambui ena ndeto ĩyo. President William Ruto ni atongoretie bũrũri gũcakaya ũrĩa warĩ chairman wa IEBC Wafula Chebukati. Ndũmĩrĩri-inĩ yake rũrenda-inĩ rwa X, President augĩte ndamũkĩra ndũmĩrĩri ya gĩkuũ kĩa Chebukati na kĩeha kĩnene. Chebukati ararĩ na mũrũgamo mũrũmu na bũrũri nĩ worwo nĩ njamba ya bata. Mahoya maitũ nĩ kũrĩ bamĩrĩ rĩrĩa maragerera ihinda iritũ. Mwena-inĩ wake mũnini wa President Kithure Kindiki ndũmĩrĩri-inĩ yake augĩte Chebukati agũtũra aririkanĩtwo kumana na ũcamba wake, ũhoreri, mĩrũgamo mĩrũmu oro hamwe na kũruta wĩra wake akĩrũmĩrĩra watho ndemwa kwa ndemwa, gũkũ akiuga bũrũri nĩ worwo nĩ gĩtugĩ gĩa bata na wakiri wĩkũranĩire. Gatagatĩ-inĩ kaingĩ arĩa mamũcakaĩte nĩ Minista mũnene Musalia Mudavadi ũrĩa augĩte ararĩ mũtongoria wĩna ũcamba matua-inĩ make. Mudavadi augĩte Chebukati ararĩ mũndũ ũratungatagĩra bũrũri na kĩo na wĩrutĩri, na agũtũra amũririkanaga arĩ ta mũtongoria ũrarĩ na ũcamba matua-inĩ make. Ona Speaker Moses Wetangula nĩ amũcakaĩte akiuga ena kĩeha gĩtũma ndũmĩrĩri yake ya macakaya kũrĩ bamĩrĩ na arata a Wafula Chebukati kuona ararĩ mũrũmĩrĩri woma wa watho na agũtũra aririkanĩtwo. Mwena-inĩ wake Minister wa ũgitĩri Kipchumba Murkomen onake nĩ acakaĩte Chebukati akiuga agũtũra aririkanĩtwo nĩ ũtongoria wake wa ũcamba na gũtĩĩa gatiba na ararĩ mũndũ ũrendete bũrũri wake. Mwena-inĩ wake mũtongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka augĩte aracakaya na bamĩrĩ ya Chebukati akĩhoya Ngai amomĩrĩrie ihinda-inĩ rĩrĩ iritũ. Atongoria matiganĩte kuma nenda-inĩ nginyagia matũũra-inĩ mathiĩte na mbere na gũcakaya Chebukati na ciugo thuranĩre kumana na itemi rĩrĩa anyitire itĩna-inĩ rĩake ta chairman wa IEBC. Ũngĩririkana rĩrĩa wathire gũgĩtuĩka kwĩna andũ marenda gũthũkia na gũkĩgĩa mbara nĩ ũririkanaga nĩ arũgamire na msimamo na mũthuri ũcio nĩ wanyitĩrĩire bũrũri ũyũ tondũ bũrũri ũyũ ndũkũgwata wagwata, na gũtirĩ chairman ona ũmwe ũrĩ warĩkia tamu yake tiga Chebukati. Acio angĩ othe gũtirĩ ũrĩkagia, koguo nĩ mũndũ ũkoretwo limelight-inĩ ya andũ. Gĩa Chebukati nĩ kĩnjĩkĩrĩte kĩeha mũno tondũ mũthuri ũcio ararĩ mũthuri mwega na mũthuri wekithirie gĩthurano na wĩigĩrĩrĩki. Koguo tũkũhoya harĩa Ngai akũmũiga mũige handũ hega, na tondũ IEBC nĩ ĩrathurwo ĩngĩ mathure andũ mena wĩigĩrĩrĩki o ta mũthuri ũcio gwĩtwo Chebukati. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Gĩtonga Wambui. Na ngagĩkũririkania akuire thibitarĩ-inĩ ũmwe akĩrigitwo thibitarĩ-inĩ ũmwe gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi mũthenya wa ũmũthĩ, na Chebukati ningĩ nĩ anyitire itemi gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2017 na 2022 na matua make ma ithurano nĩ magũmĩirwo nĩ mĩhĩnga kĩheri. Njenga wa Wambui nĩ aratũtarĩria rũgano rwa Wafula Chebukati kuma ayukia wabici ya IEBC. Thaa ithano cia ũtukũ mũthĩ wa kana nĩguo ũrĩa warĩ mũikarĩri gĩtĩ wa komishoni ya ithurano na mĩhaka IEBC Wafula Wanyonyi Chebukati akuĩte akĩamũkĩra motungata ma ũrigiti thibitarĩ-inĩ wa Nairobi, na kũringana na bamĩrĩ nĩ thutha wa ndwari ya ihinda. He had been unwell and he was in hospital,
He passed on just about 11 last night. So I guess that part of the communication that we're giving out will be the cause of death and all that. But for the moment, please don't speculate. Yeah. And for the moment, please don't allow them to say anything. The one now who is only allowed to speak now on behalf of the family. Matongoretio ni ariũ ake Jathan Wafula na Emmanuel Wafula moritie muingi wambioreke macakae na thayo na aria marahunjia ndeto cia muhuhu na itarejikire mukonde maunire kanwa ithigi. That we are all saddened with the loss, and as the family comes to terms with the loss, we are all asking everybody, including the press, the media, everybody running the social forums, please kindly allow the family some privacy during this very difficult moment. We'll be able to issue a formal communication hopefully by tomorrow after the family has had a meeting. No thengia ya gukorwo Chebukati arari murwaru kwa ihinda, family yo yugite nimekuiguana kana nimekuthie na mbere no thuthuria wa mwiri kumenya kiria kiracungiriria gikuo giake. The family is here to make a decision on whether they will do a postmortem. Those are part of the communication I say we'll do tomorrow. So once the family has made a decision on whether they want to undertake a postmortem, and once the family has also had time to talk to the doctors, then we'll be able to explain to the nation what may have caused his death. But at the moment, we have not had that meeting with the doctors, and the postmortem, we have not also made a decision on whether we carry out a postmortem. Ona kuhana uguo gutiri mutongoria wikinyitie mocarĩ yo otigare maheanite ndumiriri ciao cia macakaya kuhitukira nenda. Ni umwe wa tongoria iria manaikarira kimwe geiturwo iria hiũ muno bururi-ini wa Kenya, no tongoria wake hamwe na matua maria anatua ari muikariri giti wa commission ya IEBC miaka 6 iguturo iririkanagwo mabuku-ini ma kiririkano na tunu-ini twa a Kenya. Ngiribotera Inooro TV kuma mocarĩ ya Lee muciĩ munene wa Nairobi gitagwo Njenga Wambui. Na riu o tugithiaga na mbere na kumuririkana Wafula Chebukati reke twambe tuthikiririe rugano rwake ruothe na thabarĩ yake nginyagia utuku wa gukia umuthi. Wanyonyi Wafula Chebukati. Ngumo ya Wafula Wanyonyi Chebukati yambĩrĩirie hĩndĩ ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2017 na kĩa mwaka wa 2022, no thabarĩ yake ya ũtongoria yambĩrĩirie arĩ mũteti na arĩ mũmemba wa kĩama kĩa ODM mwaka wa 2007. Nĩahĩtahĩtanĩire gĩturwa kĩa mũmbunge wa Saboti County ya Trans Nzoia kũrĩa okire namba 2 thutha wa kũhotwo nĩ Eugene Wamalwa. Aciarirwo mwaka wa 1961 itũra-inĩ rĩa Bokoli County ya Bungoma. Ikĩro-inĩ ciake cia gĩthomo, Chebukati arĩ na degree ya watho kuma University wa Nairobi na masters ya maũndũ megiĩ biacara kuma University wa JKU Art. Kuna nĩ wakiri, Chebukati arakoretwo agĩtereba maũndũ megiĩ watho kwa ihinda rĩa mĩaka 37. No thabarĩ yake ya ũteti na maũndũ megiĩ watho yacenjirie mwaka wa 2017 thutha wa President Uhuru Kenyatta kumwamũra ta chairman wa commission ya ithurano na mĩhaka IEBC mĩeri 7 mbere ya gĩthurano kĩu. Atoi kĩu gĩgakorwo gĩ kĩmwe gĩa kĩbarũa kĩrĩa kĩrĩa mũno invited the religious leaders for a prayer breakfast on Monday 23rd to pray for myself and the commissioners before we start working. We do not want to go back to the era when Joseph Stalin said the people who cast votes don't decide an election. The people who count the votes are the ones who decide. It is the people who cast the votes who must carry the day. That you and your commissioners will immediately implement the part of the law that requires you to be satisfied that candidates meet the integrity test that is in the Constitution. Thutha wa gĩthurano gũtabanio tarĩki 8/8 mwaka wa 2017, President wa kana Uhuru Kenyatta mena munini wake William Ruto nĩmanĩrĩirwo ta hotani nĩ Chebukati. No wiki 3 thutha ũcio ũhotani ũcio ũgĩteanĩrio nĩ igoti kũhĩtũkĩra mũcirithania mũnene David Maraga thutha wa mũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio Raila Odinga kwambĩka cira igoti-inĩ akiuga maumĩrĩra matiarĩ na waragania. An order is hereby issued
directing the first respondent to organize and conduct a fresh presidential election in strict conformity with the Constitution and the applicable election laws. O nĩ kuga atĩ kĩbarũa gĩa gũbanga gĩthurano kĩngĩ thĩinĩ wa thikũ 60 kĩarĩ moko-inĩ ma Chebukati. Komishoni ĩyo ĩkĩrorwo maitho nĩ honge ciothe cia thirikari na itarĩ cia gĩthirikari bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri kana nĩ gũtabania gĩthurano kĩngĩ kĩna ũma na waragania. Na thutha wa mĩeri 2 ya itu rĩoteti bũrũri-inĩ, hivyo ndivyo sisi tunawaomba, ndio tuwe na serikali ambayo itaunganisha Wakenya wote. Si ni namna hiyo? Na huyu muungwana ni mdosi yangu. Akikosa job mimi nimezama. Wapi kura ya Uhuru Kenyatta jameni ndio nisikose kazi. Jubilee imejengwa na ufisadi tupu. Wanaishi na ufisadi chungu nzima. Mara kwa sababu sisi tumeamua kwamba Ruto na Uhuru lazima waende nyumbani. Gĩthurano nĩ gĩtabanirio rĩngĩ, no rĩngĩ Uhuru Kenyatta na William Ruto magĩtuĩka ahotani. Thutha ũcio rĩtwa rĩa Chebukati rĩracokire tũnua-inĩ twa Akenya thutha wa mĩaka 5 gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2022 gatagatĩ ka President William Ruto na Raila Odinga, kũrĩa o rĩngĩ Odinga ahotirwo nĩ Ruto. No gĩbarũa kĩritũ kĩarĩ kwanĩrĩra Ruto ta president thutha wa Ngahĩha gũtuthũka Bomas, kũrĩa komishoni ya IEBC yataragĩra kura na kwanĩrĩra maumĩrĩra ma gĩthurano kĩa president. No mwena wa mũng'ethanĩro ndwendaga maumĩrĩra macio mathomwo, ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirie ona angĩ matukũrane mbara ya mwĩrĩ. Akĩanĩrĩra maumĩrĩra macio, Chebukati arĩ rungu rũgitĩri mũnene ũũ atĩ ũthiũ wake ndũngĩahithire marakara marĩa akoretwo agerera. Na thutha wa kwanĩrĩra mũhotani, mathaa manini thutha ũcio gĩthagathago kĩngĩ gĩkĩyumĩria. Makomishona ma IEBC nĩ magĩire na njatũkano na nao arĩa nĩ Juliana Cherera, Francis Waderi, Justus Nyang'aya na Irene Masit makĩregana na maumĩrĩra macio na kuga marĩ mathoge, na nganja ciĩgiĩ maumĩrĩra ma gĩthurano kĩu igĩtuithanio nĩ igoti. Rakoretwo arĩkia itĩna rĩa kerĩ ũtongoria komishoni-inĩ ya IEBC kwa ihinda rĩa mĩaka 6 na arakoretwo atiga wĩra ũcio mwaka wa 2023. Wafula Wanyonyi Chebukati nĩ gĩtugĩ gĩgũtũra kĩririkanagwo makĩria kumana na mĩthingi ya ũtongoria na mũndũ wĩna mũrũgamo mũrũmu hoka nĩ ũrĩa etĩkĩtie. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Jenga Wawaboi. Na hau niho tũgũithĩranĩria riboti icio cia Wafula Chebukati o gũkũririkania tu njĩra no ĩmwe na kũrĩ family tũgakĩmahe pole citũ gũkũ kwa Inooro TV. Tũkwamba gũikĩrio oro hanini tũguthũke kũrĩa Marigiti tũthũkũme, no nĩtũracokereria na mohoro ma Inooro hwainĩ. Nĩndĩrona nginya ndũmĩrĩri nĩ ciambĩtie kũingĩra. Kariba na Kadino kuma kũrĩa wa Njohi Mageithĩke. Nĩ ũrenda kũgita nyũmba yaku na mabati ma gũtũra na ma ũthaka wa kĩrĩu? Horera rĩu tondũ kambuni ĩgatũ ya Ruiru Mabati Factory Limited ĩrĩa yũĩkaine na wendia ngũthi wa mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ. Twĩ haha nĩ ũndũ waku. Endia aitũ nĩ mohĩgĩire wĩra-inĩ wao, koguo nĩ magũtaraga na magakwenderia kũringana na mũigana kana mũhiano wa nyũmba yaku, ũkahũthia wĩra na ũkahonokia mbeca. Wĩcagũrĩre kuma kwĩ mĩthemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ. Oho nĩ monekaga na marangi ngũrani na tũgakũrehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tũcerere Ruiru Town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa.
Radio Citizen presents the Rumba and Country Extravaganza live at FK Resort and Spa, Nyeri, on Saturday, March 1st, 2025, from 2 p.m. till late. With Uncle Fred Obachi Machoka, DJ Mike, Karebi and the band. Plus your favorite Radio Citizen stars, we're launching Club Transit. All this for just 1,000 bob per person. Don't miss out. Get your tickets on M-Tickets now. Petals Technical Training Institute ne college ithomithagia hands-on skill gutigirira ne watuika expert hari kothi cia moko ta cosmetology tukihuthira mitindo ya kiriu ne turagutua interior designer wega tu in the fashion design industry na oroho gutigirira mundu wothe ni digital. Now Atagathi Gothi in the media industry in our state-of-the-art studio. We are the Kivia Omove in our Facebook page. Petals Technical College. Kana Otosherere Kiambu Petals Plaza. Intake Noirathi Nabere. Horathimo 0707 490 390. Top Gear Lounge Kenya. Oh yes, thutha wa kwihotanira ngerenwa imwe igere izatu riu mwaka uyu mweru ni twihariirie gutigirira ati we niwe gwatira broti guku Top Gear na mathogora ri tuthiete na mbere na gutinangia. Twina migunda juja iria turakwenderia 550 na 895,000 na kuo Joska Kagudo Road tugakwenderia 395 na 995,000. Tucerera Roiro Town, Greek Towers, Fast Floor kana tuhorere thimo namba 0708 300 999. Top Gear ni mujie waku mwehokeku wa uigithia. Marubani wanashinda pesa 50 in seconds on aviatashabiki.com. Kwa majina naitwa Gloria Sakwa, nikiwa mkulima mkazi wa Bungoma. Usikuwa naamini ni kama inaweza kuwa kitu ya ukweli. Huwa naona tu kwa TV watu wakicheza wakisema wameshinda, nikajaribu na 50 bob. Huwa natamani sana kufanya biashara. Kiwa nimepata hii pesa, nimejua sasa naenda kufanya biashara. Si mchezo ya wanaume, hata ukiwa mama utacheza na utashinda. Win millions in seconds. Cheza aviatashabiki.com. Not for persons under the age of 18. Mami dago daitha. Mundu wetu kagirie kwaria. Riu ni no kwaria. Kiuria kiki kiurio na nigikuritio ha ni mithemba iri ya njuki iyo thecaga itagwo stinging bee kana Apis mellifera newe ingi ni Melliponifera. Timeless. Ho, you could have been anywhere in the world. I appreciate it. Rusheje ikinya igura soda yaku kenerere makiria ni ndare kumanya maundu maingi yana ucaba makiria na urumerere kioneki giaku tondu we ni wagirire kuingira iroto ciaku. Pepsi, thirsty for more. Nĩ twacokereria nĩ ngatho mũno makĩria nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ na gũcagũra ceceni ya Inoro TV hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ arĩ mũthenya wa Jumaa wa kiumia gĩkĩ. Tũthiĩ na mbere. Muthikabu munene wa kanitha wa Gatoreki diocese-inĩ ya Nyeri Anthony Muheria rĩu nĩ akorete haceke na ũũ nĩ kũrũmĩrĩra mĩario yake ĩrĩa yonekete kũruta thirikari mahĩtia ma kũrekereria ciĩranĩro citarĩ na umithio kũrĩ Akenya. Thutha wa ndũmĩrĩri yake rĩu mbũtũ ya ateti nĩ meyumĩrĩtie kũmũnyugutĩra mahiga makiuga atĩ Muheria abatie gũithĩrania ciĩgiĩ wĩtĩkio amu thirikari ĩrĩ na ũigĩrĩrĩki wa kwĩra mũingĩ igũrũ rĩgiĩ tabarĩra iria ĩrathiĩ na mbere na iria irarongoreria gukinyanĩria. Kamau wa Mwangi no tũharĩrĩirie riboti ĩno kuma kũrĩa kaunti ya Nyeri. Gĩtagata-inĩ kĩa ũrugarĩ ũrĩa wĩhĩrĩirie thirikari ya Kenya Kwanza igũrũ rĩgiĩ maũndũ kĩhĩri marĩa matangĩte mũingĩ wa bũrũri nĩho mũthikabu mũnene wa kanitha wa Gatoreki ya diocese-inĩ ya Nyeri Anthony Muheria ekorete thutha wa gũikia kara mwatũ-inĩ wa njũkĩ iria irĩkĩtie gũthogwo. We have to move from
advertisement to government. Stop advertising what we should do, we will do, we have done, and rather put yourself to get people, resources, experts, and we have great capacity even in our leadership in government that they can deliver. Thutha wake kurekereria ndumiriri iria etaũrĩtwo ta ya kũruta thirikari mahĩtia na njĩra ya kuga ciĩranĩro ibatie kũrũmanĩra na ciĩko, Mũheria atharĩkĩirwo ta ngima hiũ nĩ mwahu wa ateti arĩa maramwĩra ithĩranie ciĩgiĩ wĩtĩkio na atigane na maũndũ matamũkoniĩ amu nĩ wĩigĩrĩrĩki wa thirikari gũtarĩria mũingĩ tabarĩra iria mabangĩire mũingĩ ũcio. It is our duty to inform the country planned activities, to inform the country when those activities are being implemented, and to inform the country after those activities have been implemented. Kuita serikali kama advertising agency ni kupotosha wananchi. Hata kule Amerikani lazima Trump aeleze watu wake anataka kufanya nini. Kama wewe ni bishop, chunga leni yako. Linda mioyo yetu. Kwa sababu sometimes it's very difficult when you rattle people not to answer you back. Igongona rĩa ũrugũria wa rũhonge rwerũ rwa gũthaitĩra motungata ma hi na hi thibitarĩ-inĩ wa Consolata Mathari kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ nĩrĩo rĩrutĩte mweke kũrĩ kanitha wa Gathoreki gũthiĩ na mbere gũtindĩka thirikari kũrekereria mathirĩ marĩa ĩrĩ namo kũrĩ mathibitarĩ marĩa matongoragio nĩ makanitha kuona matikoretwo makĩrĩhwo kwa ihinda rĩa mĩaka 4 rungu rwa NHIF na rĩu SHA. Nĩ kũrehe thĩna mũico nĩ tondũ thibitarĩ ndĩngĩhota gũthiĩ na mbere na gũtungatĩra kĩrĩndĩ kĩrĩa kĩrwaru angĩkorwo mbia icio itikũrĩhwo. Gũkũ thĩinĩ wa Consolata Mathari twĩna thirĩ mũnene ũtarĩhĩtwo wa milioni 250 million. Nĩ thirĩ Mũheria arauga ũrũgamĩtie imwe cia tabarĩra thibitarĩ-inĩ ũyũ, togũri wa ndawa cia kũigana kana ona kwandarĩrwo gwa thibitarĩ nĩguo kuongerera motungata. Thirĩ ũrĩa arauga nĩ wa kuma mĩaka 4 mĩhĩtũku rĩrĩa Akenya marigitagwo rungu rwa NHIF. Tondũ tũkoretwo tũkĩrĩra tũkĩmoria tũkĩmathaitha no nĩ ta kũrĩa matonaga ũndũ ũcio ũrĩ mũnene. Rĩu nĩ tũrona ona kwĩna thibitarĩ iraugire atĩ nĩ igũtiga kũrigita kana gũteithia arwaru arĩa mena SHA kũmahe ũrigiti tondũ matirarĩhwo. Tũtiagĩrĩirwo nĩ gũkinya handũ hau. Kũringana na ngwatanĩro ya mathibitarĩ ma andũ kĩũmbe na marĩa maramatagwo nĩ makanitha, thirikari yagĩte kũrĩha ciringi birioni 2.5 kũrĩ mathibitarĩ maya harĩ motungata marĩa marĩkĩtie kũheanwo. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, Njĩta Kamau wa Mwangi. Wakĩigua Mũheria thutha wa ndũmĩrĩri yake anyugĩtĩirwo mahiga kũnyugutĩrwo. Tũthiĩ na mbere, President William Ruto nĩaugĩte atĩ nĩ ahotorete wega kũnyitithania mũingĩ wothe wa bũrũri hatarĩ na mũthutũkanio oro wothe. Akĩaria arĩ mathiko-inĩ ma ithe wa speaker wa bunge ya Senate Amason Kingi, President augĩte atĩ no nginya bũrũri ũthiĩ na mbere thengia ya inegene rĩrĩa rĩkoretwo kuo gũkũ bũrũri-inĩ. Mwangi wa Wachira ena ndeto ĩno. Gatagatĩ-inĩ ka mbukĩrĩrio ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩerekerio mwathanĩre wa thirikari ya President William Ruto, President aroneka kwĩhanda na kuga arĩ ona kĩhonia gĩa kũnyitithania andũ othe gũtakũmakania kũrĩa mũndũ aumĩte. We are determined to have a nation that is united, a nation that is balanced, a nation that is equitable. Usawa ni kitu ya maana sana. Akiaria mathiko-inĩ ma ithe wa speaker wa bunge ya Senate Amason Kingi kaunti-inĩ ya Kilifi, President augĩte ndarĩ na ihinda rĩa gũcũnga mũhera amu aratabania kĩbarũa kĩrĩa mũingĩ wa mũheire ũrĩa kwagĩrĩire kĩnene arĩ kũnyitithania mũingĩ wa bũrũri. And I want to say I am committed, I am unapologetic about making sure that there is equity in the Republic of Kenya. Ihinda-inĩ o rĩu mũnini wa President Kithure Kindiki augĩte kũhotwo kwa Raila kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa AUC ti ũndũ wa gũkenererwo nĩ Akenya, ĩndĩ tũbatiĩ gũcokanĩrĩra hamwe ta bũrũri na gũcora mbica ya ũrũmwe. Hata Prime Minister Raila Odinga kama kuna nafasi ingine ataomba ya kimataifa ama Mkenya yoyote mwingine, tusimame kama taifa behind our own, because the success of every Kenyan
the success of one Kenyan is the success of the entire country. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Mwangi wa Shira. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ Elvis Munene ũrĩa nĩ mũrutwo wa KCA na ũrĩa worire tarĩki 29 Januari akiuma wĩra wabici-inĩ cia thirikari kaunti-inĩ ya Nairobi rĩu nĩonekete arĩ mũkuũ na mwĩrĩ wake ũgĩkorwo mocarĩ-inĩ ya thibitarĩ mũnene wa Kenyatta. Nĩ ũhoro rĩu ũtigĩte maabithaa a ũthuthuria na kĩbarũa gĩa kũhithũria kĩrĩa kĩarĩire kĩngĩ na nĩguo Elvis arigĩrĩirie thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta arĩ hatĩka-inĩ na nguraro cia kĩongo na gũgĩtuĩka mũratawe ũretwo Keith Chacha na ũrĩa moko-inĩ ma borithi nĩ augĩte atĩ nĩ amũhũrĩire thimũ na magĩthiĩ Nairobi ya Kĩanda kũrĩa kũrerĩkana ahobanĩirie na ningĩ kũhũrwo nĩ mũingĩ. Wangũi wa Mwangi nĩ arageria gũtũtarĩria riboti ĩno. Thutha wa Elvis Munene kũra akiuma wabici cia thirikari ya kaunti ya Nairobi kũrĩa yarutaga wĩra rũhonge-inĩ rwa ICT na tũkĩmemerekia rũgano rwake thikũ 23 thutha ũcio famĩlĩ yake nĩ yonete mwĩrĩ wake mocarĩ-inĩ ya thibitarĩ nene ya Kenyatta gũgĩtuĩka arehirwo gũkũ ũtukũ wa tarĩki 29 arĩ hatĩka-inĩ nĩ ngari ya gũkuua arwaru. Kũringana na riboti iria tũhetwo mũratawe wa Elvis ũretwo Keith Chacha na ũrĩa arĩa mathomaga nake mekĩrĩte wĩira atĩ nĩ mũthiriti wake wa hakuhĩ nĩ anyitĩtwo nĩ borithi na nĩwe ũhithũrĩtie atĩ nĩ ahũrire Elvis thimũ na akĩmũria amũtware makagũre mũhuko wa thimũ Nairobi ya Kĩanda kũrĩa kũratuĩka nĩkuo acokire kũhobanĩrio nĩ mũingĩ. Icera ritũ hakuhĩ na macemanĩrio ma barabara ya Charles Rubia na River Road twaranĩirie na aira arĩa matarĩirie ũrĩa hwaĩ-inĩ ũcio wa tarĩki 29 thutha wa thinacara cia hwaĩ-inĩ kwagĩire na gĩcanjama kĩa mwanake kũhũrwo nĩ mũingĩ na borithi magĩũka na thutha ũcio agĩkuo nĩ ngari ya gũkuua arwaru. Acio tondũ marĩ anake ana maikũrũkĩte ndimenya nĩ mũcoco wake makĩgĩire naguo harĩa rĩu gũkinya hakĩra nĩho mambirie gũcocana mũno ithuĩ tũkĩrekereria maikũrũka gũkinya hakĩra niĩ ndakorire mwanake nĩ mũhũri kĩnyitwo nĩ andũ akĩhũrwo thutha wa kũrĩkia kũhũrwo nĩrĩo thigari ciakanirie andũ kũmũhũra thutha wa gũkania andũ kũmũhũra nĩrĩo ambulance yokire ĩkĩmuoya no jamo ciarĩ mũhũre biũ. Kũringana na aciari a Elvis rĩa mũthia kwaranĩria nake ahũrire mami wao thimũ akĩenda amũtũmĩre mbeca ongerere cia kũrĩha ngari hwaĩ-inĩ wa tarĩki 29 Januari no ndacokire kũinũka na hau nĩguo marikire kĩagago-inĩ gĩa gwethana nake. Thabarĩ ya gwethana na Elvis Munene mũrutwo wa thukuru wa KCA na ũrĩa rĩa mũthia ondu arĩ muoyo tarĩki 29 mweri-inĩ wa Januari akiuma wabici-inĩ cia thirikari ya kaunti ya Nairobi kũrĩa erutagĩra wĩra ĩrĩkĩrĩire gũkũ mocarĩ-inĩ ya thibitarĩ mũnene wa Kenyatta riboti ikiuga arehirwo thibitarĩ-inĩ ũyũ arĩ na nguraro cia mũtwe. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi. Wangũi nĩ ũndũ wa riboti ĩyo ya kĩeha. Rĩu aciari wĩna ciana cigana ciũĩ kwaria rũthiomi rũrũ rwa Gĩkũyũ? Aciari na makĩria mbeũ njĩthĩ o hamwe na mũingĩ nĩ morĩtio kũhĩmbĩria thiomi ciao cia ũndũire kuona aingĩ matikoragwo maciĩkĩrĩire mũno makĩria mahinda-inĩ maya ũtũmĩri wa nenda ũrakũra na njĩra nene gũkũ bũrũri-inĩ. Mĩario ĩno rĩu yarĩtio hingo ya gũkũngũĩra mũthenya wa thiomi cia kĩndũire thĩinĩ wa thĩ ũkũngũĩri kaunti-inĩ ya Nairobi ũgĩtabanio University-inĩ wa Nairobi. Rĩrĩ nao andũ ethĩ na ataaramu matarĩirie itũmi iria irahĩnga ũhĩmbĩria wa thiomi cia kĩndũire. Tarĩki 21 mweri wa kerĩ o mwaka ũkoragwo ũrĩ mũthenya wa kĩmabũrũri wa gũkũngũĩra thiomi cia kĩndũire nĩguo gũcitũgĩria na gũcigitĩra itikahuke. Tũcerete matũra-inĩ ngũrani tũkĩaranĩria na andũ ethĩ na amwe kwaria rũthiomi rwa Gĩkũyũ nĩ kĩbarũa. Kwa marĩtwa njĩtagwo Wanjirũ wa Njuguna na Kikuyu yangu imeishia hapo. Kwetu tunaongea Kiswahili na Kizungu pekee. Njĩtagwo Francis Njunge kuma gũkũ Thika. Mini Gen Z. Kũgĩathirĩra hau. Asa no iko ikiritu hanini. Koguo ndingĩaria mũno. Nĩkĩ gĩtũmĩte ũkorwo Gĩkũyũ nĩ njũĩ kwaria to ngereretwo nĩ aciari othe nĩ Gĩkũyũ. Andũ othe itũra rĩrĩa tũkĩrigainie nĩ Gĩkũyũ othe. Maheo thimo cia Gĩkũyũ macithimũre amwe ao mararigwo icio nĩ ndũ. Ndĩrenda ũgwate ndai. Mũcera na mũkũndũ akũndũ kahatake. Ũcio nĩ mwega. Ona mũmemerekia wa radio ya Hot 96 Jeff Koinange
niageretie kumemerekia na Gikuyu. Kwa maretwa njitagwo Jeff Mwaura Koinange. Na ogoro mothe ne Jumatano ne moene maretwa maria matatu me haria keyboard-ini itago JKL. Na omothe utuko as in tonight. Ataramu a rũthiomi rwa Gĩkũyũ magĩtarĩria bata wa ciana kũrutwo thiomi cia ũndũire wao kuma cirĩ o nini. Station citũ itongoretio nĩ Inoro na icio ingĩ ikorwo ibindi nyingĩ ciao na mwĩkĩre wao ũkorwo mũingĩ wa Gĩkũyũ. Nĩkĩ tondũ ciana citũ ciaingĩra thĩinĩ wa makompiuta na thimũ-inĩ itiraũmenya ũndũire witũ. Ũngũĩri wa mũthenya ũyũ Nairobi naguo utafanĩirio University-inĩ ya Nairobi, aciari makĩhinyĩrĩrio kwaga kũnyarara thiomi ciao na kũhinyĩrĩria ciana ciao kũhĩmbĩria thiomi ingĩ. Mũthenya ũyũ nĩ wa bata mũno tondũ nĩ mũthenya wa kũririkania andũ othe thĩinĩ wa thĩ atĩ nĩ wega tũmenyerere thiomi citũ. Twarie thiomi citũ nĩ tondũ rĩrĩ tũtirenda kũhukia maũndũ marĩa twapacĩirwo twaheirwo ithuĩ nĩ aciari aitũ nĩ maguka maitũ. Ndiye ndacemania na mũndũ okuga atĩrĩ ndaremirwo nĩ kwaria Gĩthũngũ tondũ niĩ twaragia Gĩkũyũ gwitũ. Mũthenya ũyũ ũtũririkanagia harĩ bata mũnene kũrĩ andũ othe na mũno makĩria mbeũ njĩthĩ kũhĩmbĩria mĩtugo na ũndũire wao kũgerera thiomi iria metanagio nacio na mũno makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ mĩtambo ya ũkinyanĩria ĩtuĩte thĩ yothe o ta gatũra kamwe kanini. Ngĩribotera Inoro TV kuma gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi, niĩ njĩtagwo Nyambura wa Mũirũrĩ. Thegio Nyambura Mũirũrĩ nĩ ũndũ wa riboti ĩyo. Ndĩrageria gwĩciria nĩ andũ aigana mabundithagia ciana ciao rũthiomi to rwa Gĩkũyũ nĩ thiomi ciothe. Haya, tũgĩthiĩ na mbere, athũrĩmi a gĩthurano kĩa ũrũmwe thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Rũraya nĩ makomithĩtie ũthayo wa bũrũri harĩ kũmba werũ komishoni ya mĩhaka na ithurano gũkũ bũrũri-inĩ IEBC, makiuga atĩ nĩ kũrahotomia meharĩria ma gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027. Maugĩte IEBC ĩkorwo ĩgĩthukĩrwo kĩgĩna na ningĩ mĩtaratara mĩandandũku na nĩgetha ĩkahota kũrũgamĩrĩra gĩthurano kĩu hatarĩ na mĩhĩnga o yothe. Matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wao ũrĩa ũĩkaine ta Ivan Stefanik. Athũrĩmi aya ningĩ nĩ megũkorwo magĩthũrima ũthii wa na mbere wa kũmbwo gwa komishoni ĩno na nĩguo ĩkorwo ĩkinyanĩirie ikĩro ciothe. We came here basically to observe the implementation of recommendations from 22. There are 21 recommendations. 11 of them, they required legal change, 10 of them only administrative changes. Currently, we are in mid of electoral cycle, so we would like to emphasize the necessity to implement those recommendations in order to have peaceful and transparent elections in 2027. The most important priority of the recommendations is to appoint chairperson of IEBC and also to secure funding of this very important institute. IEBC nĩ ĩragĩbatarania na njĩra nene. Mũcirithania wa igoti Tũgĩru Njoki Ndung'u nake rĩu nĩ atetetie komishoni ya motungata ma rũhonge rwa ũcirithania gũkũ bũrũri-inĩ ya JSC na rĩu arenda ndĩgathiĩ na mbere na gũthikĩrĩria macira marĩa mahandĩtwo mbere yayo nĩ minista wa tene Raphael Tuju na wakiri Nelson Havi na marĩa marenda acirithania othe mũgwanja a igoti Tũgĩru hamwe na mũcirithania mũnene Martha Koome matigithio wĩra nĩ ũndũ wa wagi wa mĩtugo oro ũndũ ũmwe na kwaga ũhoti wa kũruta wĩra ũcio. Cira-inĩ ũrĩa ningĩ ahandĩte igoti-inĩ inene kũhĩtũkĩra wakiri wake ũrĩa ũĩkaine ta Mukite Musangi, Njoki arenda JSC agĩkorwo ĩgĩathwo ĩtige gũthiĩ na mbere na gũthikĩrĩria macira macio, akiuga atĩ gwĩka ũguo nĩ kwagagia acirithania kuona mahoya ma erĩ acio nĩ marahutia macira matuithanĩtie kana marĩ igoti-inĩ kwa ndagĩka ĩno. Hau tũthiĩ nginya kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu na kũrĩa mũtaratara wa kweheria na gũkua gĩko na kĩrĩa kĩigagwo irũndo wondi-inĩ iria cirĩ thĩinĩ wa mũhaka wa kaunti ya Kiambu na gũkũ Nairobi rĩu nĩ warĩirwo wega nĩgetha kũhotithia mũingĩ gũkorwo ũgĩikara kũndũ gũtheru. Mawatho na mĩtaratara rĩu nĩ mekũrũmĩrĩrwo gatagatĩ ga thirikari cia kaunti ya Kiambu na onjoria kĩũmbe arĩa biacara ciao ikoragwo ikĩũngania gĩko gĩkĩ. Charles Gĩkunga wa Kariũki, mwandĩki witũ kuma Kiambu.
nĩ gĩikaro-inĩ kĩa hamwe gatagatĩ ka anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa marĩa matũrigicĩirie wondi-inĩ ya Ũthĩrũ na Ndagurĩti iria irĩ mũhaka-inĩ wa kaunti ya Nairobi na kaunti ya Kiambu makĩarĩrĩria ũrĩa marĩteaga gĩko kĩao. Gwa takataka mwena wa Kiambu no ndĩratwara kora kwagĩrĩire ĩrakorwo ĩgĩkĩra mũhaka yakĩra mũhaka rĩ magaita hau highway na marĩkia gũita hau kando ya highway rĩ morio inywe murutagira wira makoigwa twĩ mwena wa Nairobi koguo ithu twagĩrĩirwo kũrio nĩ maofisa ha mwena wa Nairobi nayo Kiambu hotaguo kũrakoretwo mateta ma gĩko kũnganio na gũcoka gũtigwo irũndo barabara-inĩ nene kũrĩa kũrarĩ na kuorota na kuona onjoria kĩũmbe arĩa monganagia gĩko gĩkĩ matiramenyanĩte na ũguo handũ ha gĩko gĩkĩ gũtwarwo kũrĩa gĩbatiĩ gĩgatiganĩrio barabara-inĩ. Rĩu tũrenda kũmenya ũrĩa ithuĩ ta andũ a Kiambu na andũ a Nairobi tũngĩhota gũka hamwe to make sure that maũndũ macio matirathiĩ na mbere. Mathĩna mau nĩ ta marĩ ma illegal dumping, andũ arĩa marathiĩ gũte takataka na matiĩtĩkĩrĩtio gũte takataka o ũguo. Rĩu nĩ kũrutĩtwo watho wa onjoria kĩũmbe makĩria arĩa mahũthagĩra mĩkokoteni kwĩyandĩkithia nacio thirikari cia kaunti kwaga gũkua ihinda rĩnene kũiyĩra gĩko kĩrĩa gĩacokanĩrĩrio nĩguo gĩgatwarwo kĩara-inĩ gĩa Kang'oki kana Dandora. Kokoteni ĩno rĩ ĩtũmagĩrwo nĩ private garbage collectors kuhakikisha takataka nĩ irarutwana na thĩinĩ wa taũni ici nini cikarehwo hakuhĩ na rori iria cirogotaga takataka. Koguo mĩkokoteni tondũ ndĩretĩkĩrio nĩ andũ a Kiambu kana government ya Kiambu rĩ mwena wa Nairobi no mũhaka ikorwo ĩlicensetwo na mahakikisha mamenye nũ ũkoragwo nayo nĩguo mahote ku-identify kana tũhote ku-identify andũ arĩa marate takataka. Gũkĩrĩ ũguo onjoria kĩũmbe makĩhoya kwehererio marĩhi ma igũrũ rĩrĩa maragata marũa ma kũruta wĩra ũyũ na oho makĩenda kũnyitwo mbaru harĩ kwanjĩrĩria kĩganda gĩa kũhũthĩra gĩko gĩkĩ gũtura mbeca marĩkia gũgĩthutũkania. Twĩtĩkĩrie tuona handũ ha gũthuranĩria takataka hatigakorwo hena maũndũ maingĩ mũno na ciria nyingĩ mũno itũme tũremwo nĩ gũkorwo tũkĩiga takataka ĩyo harĩa. Koguo ho nĩ mekũhũthia hanini na ithuĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire na discipline nĩguo ithuothe rĩ tũhote gũkorwo tũgĩthondeka macingira maitũ makorwo me smart. Kamĩtĩ ya mwanya ĩrĩa ĩkuruhanĩtie wathani wa matũra na arũgamĩrĩri a onjoria hamwe na atongoria marĩa matũrigicĩirie kuma kaunti ici cierĩ nĩ yũmbĩtwo nĩguo kũnyabara mĩrutĩre ya wĩra ũyũ na gũkinyanĩria mawatho marĩa magathĩkĩtwo. Rĩu marĩnjĩstwo rĩ o mũndũ aikare thĩ na andũ arĩa akĩarutia wĩra marũngwo icũrĩ nĩguo makĩhote gwathĩka na kũruta wĩra mũtheru nĩ ũndũ wa clean environment. Na rĩbo na namba cia ũrĩa ũmwandĩkĩte mwene kambuni ĩyo na ningĩ makorwo na reflectors kana makorwo mena overall na nĩgetha kũmenyeka mũgoteni ũkiuma mwena na ũgĩthi mwena ũyũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Thegio Morio wa Kariũki kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ ũndũ wa riboti ĩyo andũ mangĩikara handũ hatheru o nao matingĩgĩaga na mĩrimũ mĩingĩ ningĩ wathiĩ thibitarĩ ũgetio SHA ningĩ na maũndũ macio maingĩ. Thegio Wanjikũ wa Roasters nĩ ũndũ wa kwĩrorera Inooro TV ũndũ ũmwe na Ben Glory kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu Juja. Tuikĩrie o rĩngĩ tũgĩcoka mwendi wa mathako. Karibu. Naitwa Kane gukuona. Nitakena. Ona wajua irie nako. Maheni. Kareke ona nije one. Niki we. Niwe ngethie kwa Brico Homes ndaga guthumburu. Tumira yawe na garito ka Brico Homes. We na eko kuhana gate ndonakira. Jetagwo Paul Waiganjo. Eastern Breeze Jos Kamala. Brotisha muigana wa 50 by 100 na iriganetie na thitima nene ya Ketraco Power Station. Thogora ne ngiri magana mana ma 80. Deposit ne ngiri gana rimwe. Balance uri hena meri 6. Oho twina broti mwena wa Royal East Kamakis na thogora wa ngiri magana 9
kenda na Juja Farm 550 ona kwenye huru gwa Kongo ne 200 na deposit ya 50. Kwa horo makeria tuhorere thimo namba 0721 077 077 kana 0768 822 007.